Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Kezia Wanjikũ Nyanjui itũũra-inĩ rĩa Gakowe Gatũndũ ya rũgongo, kũrĩa arakorirwo nĩ mũndũ gwake nyũmba, aramomora ndirica ya nyũmba nene na araingĩra thĩiniĩ. Kezia ararĩ riko akĩruga rĩrĩa gĩtoi gĩkĩ kĩraingĩrire nyũmba, na rĩrĩa araiguire kĩndũ kĩagamba arauma, na rĩrĩa arathire nyũmba nene nĩguo arakorire ndirica ya table room ĩrutĩtwo mbaũ, na hau nĩho aracokire gwĩta gacũcũ gake na gũkera maraiywo marĩo nyũmba. Rĩrĩa marorũrire nja na maraga mũndũ nĩguo maragĩire na rĩciria rĩa kũrora rungu wa itĩ na itanda, na arĩkia araingĩra bedroom yake, na hau aratũngwo nĩ magũrũ maraihu, na nĩho araumire ihenya akiugaga mbu. No rĩrĩa ndathire rumu yakwa ndatũngirwo nĩ magũrũ ma mũndũ rungu rũrĩrĩ. No rĩrĩa ndonire ũguo rĩ, mwanake ũrĩa ndarĩ nake ndangĩahotire kũng'eng'ana na mũndũ ũyũ, tondũ tũtiũĩ mũndũ ũyũ ena ciraha irĩkũ. Nĩ ndagĩcokire mwanake, niĩ rĩrĩa ndathire ndona magũrũ na ciondo ciarĩ hau nĩcio acomoranĩtie akehumbĩra nacio, rũnyarĩrĩ no ruo atarĩ rũhumbĩre. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ mũndũrũme ũcio aracokire gwakia ngasi ĩrarĩ bedroom ĩyo, arecina na arakua. Rĩu ndaigĩte meko o haha ũrĩrĩ-inĩ, meko ĩyo rĩrĩa oiguire andũ menja akĩmĩakia, akĩambĩria kũrogota nguo kana maratathi marĩa mothe marĩ hau, agĩcoka akĩoya ndubi akĩmĩhumbĩra akĩmĩcina. Rĩu hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩkĩihũra ndogo, andũ makĩnjĩra aca ũkĩra ũthiĩ borithi. Andũ a itũũra makiuga mũndũ ũyũ matiramũmenya nũ, kuona ndarĩonekana itũũra rĩrĩ, gũkũ makĩhoya thirikari ya mwena ũyũ kũgacĩrithia ũgitĩri. Niĩ ingĩhoya thirikari itũ mwena ũyũ witũ matuongerere na ũngĩkorwo nĩ thigari, tondũ ndakĩiguaga gũkĩrwo no ũmwe wĩho, acio angĩ mathire anga site anga kũ. Rĩu nona rĩu agakiuga ndangĩkĩhota gũkeithia. Okay. Yes, karibu sana mũno mũrĩri wa Gĩkũyũ Flavour Media, ngũnyite ũgeni na nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũkorwo ũkĩrora video ciothe iria tũkũrehagĩra gũkũ, na ona ho ũgakorwo ũkĩ-like na gũ-follow page citũ cia Nyarari ya Mũrang'a. Na mũthenya wa ũmũthĩ njerete kũndũ kũĩkaine ta Gakowe, gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine ta Gatũndũ North, kũrĩa mũciĩ ũyũ njerete kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno thutha wa gũkorwo ũkĩhobanĩrio nĩ mũndũ na arakorwo agĩcina nyũmba ĩno. Na itakũrĩa marĩgu ngwenda nyite mam ũgeni ambie tũtarĩrie marĩtwa maku na ũgĩtwĩre gũkũ nĩkũ. Haya, niĩ njĩtagwo Kezia Wanjikũ wa Nyanjui na ndĩ mũhonoku, na gũkũ nĩkuo gwakwa, na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ angĩragĩrĩria maũndũ maingĩ, nĩ tondũ nĩ arahĩtũkirie ũgwati-inĩ ũyũ wa gũkorwo nĩ mũndũ na agatonya nyũmba na agathiĩ rungu rwa ũrĩrĩ wakwa. Nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ararĩ rungu, niĩ ndathiaga toro ngiuga nyambe nyume nja. Ũrĩa mũndũ aumaga nja ndirica-inĩ ya bedroom nĩho ndonire nĩ hamurute mbaũ, kuona ngĩta mwana ũrĩa twarĩ nake ngĩmwĩra ũka tuone tũraiywo tũrĩ o nyũmba. Rĩu nĩ twagire mũndũ kũrĩa arĩ, ngĩcoka ngĩta mũndũ wakwa wa gũtua cai, agĩũka ngĩmwĩra tũhũrĩre mbaũ. Mwanake ũcio oka nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, itanathiĩ rĩ, tamba ũke ũthiĩ rungu rwa ũrĩrĩ mothe ũrore kana mũndũ ũcio nyũmba. Nĩ ndathire ngĩrora rumu ciothe ndionire, no rĩrĩa ndathire rumu yakwa ndatũngirwo nĩ magũrũ ma mũndũ rungu rwa ũrĩrĩ. No rĩrĩa ndonire ũguo rĩ, mwanake ũrĩa ndarĩ nake ndangĩahotire kũng'eng'ana na mũndũ ũyũ, tondũ tũtiũĩ mũndũ ũyũ ena ciraha irĩkũ. Nĩ ndagĩcokire mwanake, niĩ rĩrĩa ndathire ndona magũrũ na ciondo ciarĩ hau nĩcio acomoranĩtie akehumbĩra nacio, rũnyarĩrĩ no ruo atarĩ rũhumbĩre. Agĩcoka rĩu niĩ rĩrĩa ndonire ndaugire mbu ngiuma, ngĩcoka ngĩhinga nyũmba. Mwanake ũcio rĩu nĩguo twambĩrĩire kuga mbu, andũ magĩũka. Andũ moka rĩu nĩguo twambĩrĩrie kũmwĩra atige kũhinga, akĩrega kũhingũra. No nĩ tondũ last week nĩ ndaiyĩtwo riko
indo cia nyũmba riko ciothe igĩthiĩ, thito, fertilizer na makara igĩthiĩ, rĩu niĩ ndauma riko nyumaga na indo ciothe. Rĩu ndaigĩte meko o haha ũrĩrĩ-inĩ, meko ĩyo rĩrĩa oiguire andũ menja, akĩmĩakia, akĩambĩrĩria kũrogota nguo kana maratathi marĩa mothe marĩ hau, agĩcoka akĩoya ndubi, akĩmĩhumbĩra, akĩmĩcina. Rĩu hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩkĩihũra ndogo, andũ makĩnjĩra aca, ũkĩra ũthiĩ borithi. Niĩ ngĩthiĩ borithi, na tũgĩũka na borithi, tuoka na borithi twakorire mũndũ arutĩtwo nyũmba, arutwo nyũmba agakomio haha nja ibuba-inĩ. Akomio ho ahĩte kuma, no mũbuto arĩ naguo. Gĩthũri gĩothe kĩarĩ kĩhĩu, na no kũng'orota ng'orotaga. Handũ ha kũruta rĩera arutaga ndogo. Thutha wa ithaa rĩmwe, thigari irĩ o haha, nĩguo mũndũ ũcio acokire akĩhurũka. No nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ wamũmenyire ona ũ kana ũ. Rĩu ũhoro wĩ borithi, na twetereire rĩu kũigua ũrĩa borithi ĩgũtua itua. Ta rĩngĩ ũhoro ũyũ wahanĩkire rĩ na wahanĩkire mathaa ma thaa cigana? Maũndũ maya mahanĩkire wakana thaa 2 cia ũtukũ, tondũ hĩndĩ ĩyo arũkia mbaũ, acokire agĩcirehe na haha kona-inĩ, na niĩ ngĩigua pa, ngiuma nja ngĩthiĩ kũrora thitoo ĩrĩa ya irio cia ng'ombe. Ngĩthiũrũrũka store ngĩona ti bunje, ngĩcoka nyũmba. Rĩu ngĩcoka rĩu nĩgetha nyume nja thiĩ toro, nĩguo ndakorire mbaũ haha. Ngĩcoka kũrora nĩguo ndonire nyũmba nĩ bunje. Ngĩĩta Kamũnjuku, ngĩmwĩra oka wone tũraiywo tũrĩ o nyũmba. Rĩu nĩguo okire, nĩguo ndacokire rĩu ngĩĩta mwanake ũcio ũnduagĩra cai, na nĩguo tũkĩhũrĩra mbaũ. Na hĩndĩ ĩyo tũrahũrĩra mbaũ, mũndũ e nyũmba ne rungu rwa ũrĩrĩ. Rĩu nĩguo mwanake anjĩrire ndegũthiĩ, nyambe nyingĩre rumu ciothe, na nĩgetha ndore kana kwĩ mũndũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathiĩ rumu ciothe gũtiarĩ, no rĩrĩa ndagĩthire rumu yakwa, kũu nĩkuo ndamũkorire. Pole sana. Koguo hĩndĩ no ararũkia ndirica, mwarĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa riko kana? Twarĩ riko. Okay. Poleni sana. Rĩu acoka agũkua o hĩndĩ ĩyo andũ marĩ o gũkũ na maabitha borithi marĩ o haha? Andũ othe marĩ gũkũ, nginya borithi ciarĩ gũkũ, tondũ tũgĩkinya na borithi ndakuĩte, no twakorire arutĩtwo nyũmba, akometio haha thĩ. Na hĩndĩ ĩno nyũmba ĩrahĩa, andũ matiecirĩtie hihi ta rĩngĩ mamĩitĩrĩrie maĩ tige kũhĩa kana? Tondũ gwĩ thitima rĩ, ona itangi rĩrĩ nĩrĩratemangirwo nĩgetha maĩ maume na mĩena yothe. Ithangi ona rĩtirĩ maĩ ona tũnini. Tondũ maĩ macio nĩmo mahoririe nyũmba. Koguo andũ nĩmageririe gũkorwo makĩmĩhoria. Na nĩndona nyũmba ĩhĩte mwena ũrĩkũ na mwena ũrĩkũ, ĩhĩte yothe kana? Nyũmba ĩtigarĩtie o rumu ĩmwe tu ĩrĩa ya mwena wa rũgongo. Nĩhĩte rumu 2. Na rĩu thutha wa maabitha a borithi gũkorwo magĩũka hihi magũcoka kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kana nĩmwarokire gũthiĩ police station? Ira nĩguo tũrokire, haha ũguo nĩho tũrakorire nguo, na nguo icio ndacirora ngĩona ti cia mũciĩ ũyũ. Nĩndĩracioire ndĩratwara borithi, na nguo icio ciarutwo rĩ, harĩ na mĩraa, harĩ thimũ, na thimũ ĩno ndĩrĩ gĩkunĩko gĩa thutha, ona ndĩrĩ ihiga, no harĩ na raini 2. Rĩu icio ciĩ borithi, no ndikĩũĩ kana hihi nĩmakĩgeretie kana raini icio nĩ ikũruta wĩra. Mwĩrĩ ũgũcoka ũthiĩ na borithi kana? Mwĩrĩ nĩwathire na borithi o ũtukũ o ũcio. Kũringana na ta rĩngĩ hihi andũ a itũra arĩa mekinyĩtie hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, ta rĩngĩ gũtirĩ mũndũ wageririe kũrora mũndũ ũcio nĩ waku kana anamenyekana kuma itũra rĩngĩ? Andũ othe mũndũ okaga agacũthĩrĩria akauga niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũyũ. O mũndũ wothe akauga atĩ niĩ ndirĩ ndamuona. Okay. Pole sana. Thaa ici rĩu ũraikara atĩa mamu kuona nyũmba nĩndĩrona ĩno nĩhĩte, ũrakoma o gũkũ kana? Aca ndirakoma gũkũ, ndĩrakoma kwa mwarĩ wa maitũ. Nĩguo. Tondũ nĩ risk na nyũmba nĩndĩrona nĩkoretwo ĩkĩhĩa mũno. Hihi ta rĩngĩ nĩndona indo nginya nyũmba ndona ihĩte ciothe, itanda ndona cihĩte ciothe. Hihi maabitha a ũthuthuria hihi nĩmokĩte gũkorwo makĩrora ũrĩa maũndũ matariĩ? Ira
kindu thaa 10 obithaa nĩ marokire na marahũra mbica nyũmba ĩno yothe tondũ ndathiĩ haha borithi nderirwo ndikae kũhutia kĩndũ orona kĩmwe. Rĩu ira tũratindire gũkũ na andũ makĩenda nĩgetha tũtharie tũthondeke twake nyũmba ĩno, no tondũ nĩ tũrerirwo tũtikahutie, thigari nĩguo ciracokire iroka kĩndũ thaa 10 na nĩguo marahũrire mbica na marauga nginya indo iria ciarĩ nja tũcokie nyũmba no korwo nĩ gwaka twake. Ngĩgũcokia thutha hĩndĩ ĩno ũraigua mbaũ ta cia gũthwo kai cia gũithio na woka warora na wona hatirĩ mũndũ rĩ, hihi nĩ ũgeragia gwĩcirĩria mũndũ ũyũ aingĩrĩire kũ? Hihi nĩ hau ndirica-inĩ kana nĩ mũrango-inĩ kana ũgĩciria wona ataingĩrĩire kũ? Aingĩrĩire o haha ndirica-inĩ haha rũkĩtie mbaũ hau noho aingĩrĩire tondũ cardboard iria ciarĩ ho rĩ yarĩ nyunĩku na ĩgatonyio na kũu thĩiniĩ. Haya, sawa sawa, ngwĩciria no twarie na mũndũ ũngĩ o wa family. Hena mũirĩtu uma haha ndiramenya athiĩ mwena ũrĩkũ wetagwo atĩa, ndiũĩ kana mam no ũkĩmwĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩkorwo agĩgĩtũtarĩria ũrĩa hihi maũndũ makĩhana. Mũirĩtu nĩ wakĩigua gũkũ kũĩkaine ta Gakoe gũkũ nĩ Gatũndũ North, na nĩ wakiugua mũtumia ũcio ambire akĩiywo. Mam nĩ ũgũtũtarĩria watwĩra wambĩte kũiywo kĩ mbere ya nyũmba ĩcinĩtwo? Last week ndairwo riko indo ciothe igĩthiĩ na thitoo gĩkĩbunjwo, fertilizer ĩgĩthiĩ na makara. Ũhoro ũcio nĩ wathitangĩte police station? Aca ndiathitĩte. Okay, sawa sawa. My sister ngwenda ũkuhĩrĩrio haho nawe nĩgetha ũko mwena ũyũ nĩgetha nawe ũgĩtũtarĩrie wĩtagwo atĩa we wĩ mũciĩ ũyũ no tũtarĩrie ũrĩa gwagĩthire. Na niĩ njĩtagwo Phyllis Ngonyo, gũkũ nĩ mũciĩ, no mũtino ũcio wakorire mami nĩ kwahĩire na mũndũ ũcio agĩcoka akĩrutwo, no na thutha wa kũrutwo nĩ gwatekire long thigari icio CID icio kuma Gatũndũ gũka nginya haha mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ macokaga gũka kĩndũ ta thaa 9 kuma rũcinĩ na kwarĩ na andũ marĩ haha mendaga gũgĩthondeka kwa gũikara tondũ nginya ta thaa ici tũtirĩ gwa gũkoma tondũ nona nginya ta gũkũ gatagatĩ nĩ kũhĩu na rĩu tũtingĩkĩiganĩra ithuothe tondũ nĩ ndakĩiguire kĩeha kĩu kĩa mũciari na ngĩũka kũmũrora tondũ nĩ ndamakire mũno ndaririkana maũndũ marĩa marekĩka Gatũndũ ĩno mwena ũyũ witũ. Hacona haha Gĩthobokoni haha hena mũtumia wakorirwo ũguo mũkũrũ na agĩcoka akĩnyitwo na akĩũragwo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkora mami witũ e muoyo na ngera Ngai nĩ wega na ingĩhoya ũgitĩri mũno mwena ũyũ witũ wa Gĩthobokoni tondũ nĩ ũhagũkĩte tondũ aciari nĩ maranyitwo kĩa hinya ũgakora mũciari nĩ oragirwo. No nĩ tũrahoya Ngai na tũkera Ngai nĩ wega tondũ nĩ twamũkorire muoyo, indo nĩ gwethwo ciethagwo. Wow, thank you so much. Na hihi tarĩngĩ mũgĩciriria mũrona ta mũndũ ũcio arĩ na tania ta ĩrĩkũ ũguo? Mũndũ ũcio ũngĩrora biũ mũndũ ũcio ndarĩ na nia njega tondũ angĩkorwo nĩ kũiyaiyaga karima kau atũrĩte tondũ nĩ kamwanya kanini akaruta tũbaũ ta twĩrĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ na nia ya kũiya tondũ akĩingĩra ũguo haha harĩ na ngasi, harĩ na indo nyingĩ mũno, nĩ harĩ na nginya TV na no angĩarutire na ndarutire. Mũndũ ũcio aingĩrire na akĩingĩra rungu, nĩ kuonania mũndũ ũcio arĩ na nia njũru tondũ mũndũ wa kũiya ona iratũ ndangĩarutire tondũ mũndũ ũcio na iratũ ndarĩ nacio, arutĩte iratũ akaiga mwanya akaiga rungu rwa rĩrĩ, arĩ magũrũ matheri. Na angĩkorwo na mũndũ ũcio ona hĩndĩ ĩyo arerwo tige gwĩcina agucĩtie ngũbia nginya haha ndarenda amenyeke, ona aigwo haha ndamenyekire nginya thaa ici. Nĩahĩte kĩrĩa ũthiũ njiguaga ndahĩte tondũ niĩ ndagĩkorire nĩ mũrute, njiguaga ndahĩte ona thigari ciaugire magũthi kũmũrora na fingerprints tondũ nĩarĩ mũhĩu we. Sawa sawa. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩa mũreka ta rĩngĩ nĩgetha gũtigĩrĩra your mom is safe? Mahinda-inĩ maya tũreka mahinda maya tũrĩa tukanĩre ũguo ũraigua tondũ ũndũ ũyũ ndũĩ ũratũkorire hi na hi, tũtireharĩirie. Rĩu ta rĩu thaa ici ta rĩu ona gũkoma haha thaa ici mamu thaa ici nĩ traumatized, haizi atakalala huku sababu hiyo kitu inamsumbua bado. No nĩ tũrahoya Ngai, nĩ tũkũmũhoera na Ngai nĩ akũmũteithia nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kĩhote kũmweherera. Tũnona rĩu mũndũ ndangĩgĩũka gũtũra nake haha, no nginya mũndũ akiumagare agĩethe. Tũkĩrĩkĩrĩria ta rĩngĩ ihoya rĩaku kũrĩ thirikari ya gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gatũndũ, hihi na ta rĩngĩ tũtarĩrie security ĩkoretwo ĩhana atĩa mwena ũyũ?
security nĩ haguku ta rĩu ũngĩrora kuma haha haitũ nginya Kambĩ-rĩ nĩ obviously mbuyo yaugirwo rĩ nĩ mangĩaiguire no matiokire ilibidi mam aume haha ati athia mete no obviously ana uraigwa nginya andũ agĩcuka ile ng'ambo ingine walikuja wamesikia nduru lakini hapa Kambĩ na ni walking distance hawaizi kakuja unaona ugitiri ni muhaguku tondu riria we ungikorwo ukinyitwo ni thina ubati kuga mbu thirikari te yo yuke iguteithie no thirikari ya hakuhi police station ya hakuhi walking distance no matiokire ni matekire long moke metwo moke na no nginya magire nona riu ukokona ugitiri mwena uyu witu wa Githobokoni ni muhaguku tondu angikorwo andu agicuka ni makuigwa mbu na moke angi maume na kuria raini na moke no andu haha na tondu nginya secondary haginya iritu ni maugaga mbu na makenda guka no thigari ci haha hakuhi itingiuka nona ugitiri ni ndurathi wega ataringi ihoya riaku kuri thirikari nigetha ugitiri mwena uyu gikorwo kigacirithia ningi hoya thirikari itu mwena uyu witu matuongere no ngikorwo ni thigari tondu ndakiguaga ukirwa no umwe wiho ati acio angi mathire anga site anga ku riu nona riu agakiuga ndangikihota gukeiki okay asanti sana mwiroreri ucio oikaine watura witagwo Phyllis Gonyo ni muiritu wa guku muci uyu na uria uragikoriro ngihofanirio hwai wa gukia ira Friday ni mundu utoikaine na ndi kana ukite gukiya akihitha rungu rwa bedroom ya muciari na riria akorirwo akionekana to ni maguru makorirwo makionekana muciari akiuma akiuga mbu andu magiuka no nake mwiki na ucio acokire gukorwo akiruta moyo na njira ya kumundia gasi na wakorwo atutariria hena mutumia ungi urekitwo undu tocio ni kwera mutumia haha kianda ugithina karimeno he mutumia bado nake andu maingirire na agikwo uguo na gicoka akiuragwo hena mutumia itura tungiaria nake ndagika igiri taringi atwire hihi guku maundu makoretwo makihana atia nigetha agitwikirire uhoro ucio mukonde nĩ ndeto yake hamuno umwiroreri otogo wagikorwo ukigwa tugitaririo guku kundu kuikaine ta Gakowe maundu ti mega ugitiri ti mwega no tugakihoya thirikari ya guku na muno guku ni kwa mubunge kururia guku ni gwa kururia koguo mubunge kururia gwaku kwina mbu korwo hihi no ukorwo kirora hihi maundu macio ni ndaigwa makiuga horo wigi thirikari maabitha borithi magikorwo magikiongererwo police station ino ya Hamam ugukuhiririo haha ututaririe maritwa maku na ugitwire hihi mutino uyu we urawoire atia na wamukirire atia hama ritwa njitagwo Faith kana wa Muthoni na guku ni gwa tata na kwi muthenya wa iyo niguo twaiguire mbu twi gwitu na tuoririria tukiigua ni guku kurahia ati he mundu woka na atonya nyumba necinira kuo ni twagire na ihinda ria guka na tugikora hindi yo mwaki niguo akanite muno makiria na ni wageririe muno kuhorio kugo hindi ria ndokire ndakorire mundu ucio arorora guku thiini na mwaki kugo no ibuba twaturire tukiambia kuhoria nyumba na no turetiriga tondu ni meko wagwatirie kugo no tureciria meko eno no iripuke na hihi gike mundu ungi muru makiria na no twetigagira thitima kugo wahoragia andu makiuraga na nikio mwaki uyu wahanire ta waingiha muno makiria kuo na kono gukorwo hihi na thima moto hakuhi ni ungekoretwo hihi agiteng'era na igituhorerie nyumba eno tondu ni hathara nene tata aragithire na ni turarigwo riu tugukiambia naku no Ngai akiri mwega ni tondu mundu ucio itanya riake ngwiciria ria munyarire acokia murage tondu mundu gutonya rungu ruo riri na akie mwaki hihi tondu ko ni kuiyaiyaga mwanya uria aturite ha ni angiarutite kiria arutite nore no riu kungikinyira ni gutonya rungu ruo riri kugo ari na itanya hihi amugerengero amuripu hihi na amugerengero no wega ni tondu ni ari muoyo mundu ucio ni acokirie akirutwo ona agitengemanio haha thi no guikaikara niguo acokirie akihuruka no ndaramenyekaga ni waku ona ndaragia kuona tutiramenya kana ni mukabirau no Ngai akiri mwega ni tondu tata witu ari muoyo na ni tumenyete indo ici cithirite Ngai witu no egututumira andu ega na nigetha tuke na nigetha tumucokerie gikaro giake ni tondu ndari onaki tondu eno niyo yari bedroom yake kugo maundu make mothe mari haha no tugikuhoya mundu ungituiguira thatu agatunyitirira muthenya wa Sunday ya mweri 22 na nigetha tunyitirire tata na nigetha tumukiririe mucii wake ni tondu ni murona ni mutumia muniarangu ndangihota gukimathiria kugo etereire mundu ukiuma na bara muteithiririe na no tumenye Ngai witu no gituka maundu manene riu ngakihoya ona mutukiria mubunge witu Ngai amuteithie na amuhutie na nigetha agoka agatunyitirira
nĩ tondũ nĩ tũrabatara ũteithio mũnene ona no tũretia MCA nĩ tondũ nĩ twathuranire tũrĩ MCA tagwo Mose onake no tũkũmwĩta na nĩgetha oke atũnyitĩrĩre itũra rĩrĩ ritũ na nĩgetha mũtũrĩre wa tata rĩngĩ tondũ no akorwo no mũtumia mũkũrũ hihi no anyitwo na nĩ pressure angĩkĩona hihi maũndũ no mage kũmwagĩrĩra koguo nĩ twakena ona nĩ tondũ wa gũgĩtũcerera. Thank you so much. Tarĩngĩ hihi nĩgetha mũndũ gũkorwo akĩnyitĩrĩra tata wanyu nĩ namba ĩrĩkũ ingĩhũthĩrwo namba yake? Nĩ arĩ na namba no ndikĩmĩũĩ na mũtwe no tũgũkĩmũhe nĩ tondũ nĩ tũrabatara ũteithio nĩ tũkũmũnengera namba nĩgetha ũteithio wothe ũngĩoneka tũmũteithĩrĩrie nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie. Sawa sawa na poleni sana nĩ ũndũ wa mũtino ũcio ũrakorirwo ũgĩkĩmũkora. Thengio mũno mwĩroreri nĩ nginyagia hau twakorwo tũgĩkinya na nĩ ngũgĩkorwo ngĩkũmwĩkĩrĩra namba nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩ-support mũtumia ũyũ nĩ mwakĩona nĩ mũtumia mũkũrũ na nĩgetha mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wakĩigua gũkĩrĩ na harambĩ tarĩki 22 nĩguo mũbangĩte nĩgetha akorwo agĩgĩthondekerwo nyũmba agĩkũgũrĩrwo indo ndona indo nĩ cithirĩte ciothe nyũmba kila kitu ilichomeka. So thank you so much nĩ kwĩrorera niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a ngatho cia mwanya. Marĩtwa njĩtagwo Harũni Gacerũ kuma itũra rĩrĩ rĩa Gakoe gũkũ Gĩthobokoni Gatũndũ North na nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa hihi amarika maitũ arĩa matigĩte aciari mĩciĩ nĩgetha tũhote kũmenyerera aciari aitũ na tũhote kũmenya nĩ mĩkakati ĩrĩkũ tũgwĩka na nĩgetha tũmahe nginya information tondũ kwĩna waganu ũgĩte itũra-inĩ rĩrĩ na gũkũ Gĩthobokoni wa atumia akũrũ kũhobanĩrio nĩ mĩkora makaingĩra nyũmba na hihi makamagera ngero ona kana ningĩ magacoka kũmoraga tondũ gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ tũkoretwo na case study ĩmwe haha T Road ĩrĩa mũtumia akorirwo nyũmba akĩrĩpwo na agĩcoka akĩũragwo. Ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhonokia mũtumia ũmwe mwene mũciĩ ũyũ tondũ mũndũ ũcio ũrokĩte na akaingĩra nyũmba na kũrarĩ na indo na ndaraiyĩte na agaikara rungu rwa ũrĩrĩ amwetereire oke akome toro nĩgetha hihi amũhithũkĩre. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩkĩra andũ kĩeha mũno makĩria. Ũguo nĩ tũkũria ona aciari arĩa me gũkũ mũciĩ metĩkĩre mũndũ hĩndĩ ĩrĩa one nyũmba yake ya riko nyũmba ĩrĩa ya gũkoma agatiga hinga nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa hihi ekũrĩa riko ndagagĩkorwo hihi gũkĩingĩra mũndũ kũu hihi mũciĩ ũcio nyũmba ĩyo na atuĩke wa kũmũhithũkĩra ũtukũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩ korwo hihi no kũhoteke arĩa megũkorwo na kohoti mekĩrĩre aciari kariko hau nyũmba ĩyo nene nĩgetha gwakinya hwaĩ-inĩ gwatuka mũciari ũcio agakorwo ndarauma nja na gũtirĩ mũndũ ũragĩa access ya nyũmba yake. Nĩ ngũcoka ngĩkaire atongoria na andũ a wendi mwega a itũra rĩrĩ mũgĩtĩkĩre gũka mweri 22 tũhote kũnyitĩrĩra maitũ witũ haha ũguo na tũmũcokerie nyũmba yake na ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake ta andũ arĩa angĩ. Ngĩkaĩra MCA witũ wa itũra rĩrĩ Moses my brother nĩ twagwĩta mũthenya ũcio goka. Ngĩkaĩra mũmbunge witũ Kũrũria agoka mũthenya ũcio nĩgetha tũkanyitanĩra na maitũ witũ haha na tũkageria gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũngĩ na atongoria acio angĩ othe athure na andũ a wendi mwega mũgetĩkĩra gũkinya mũthenya ũcio. Thengiũ na Ngai wa muoyo mũrathime. Asante sana.